Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩanda Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya makĩhithũkĩra ceceni ya borithi ya Kĩanyaga thutha wa mwanake wa mĩaka 19 kũrathwo na kũragwo nĩ abithaa wa borithi. Matũkuona randirova matũtwara Kĩrũgũ macoka matũtiga kũu. Twakora nderĩkia bũrĩtwo rithathi ĩno ya kĩongo ĩkumĩra mwena ũyũ ũngĩ. Tũrenda kĩboto kĩa mwana witũ kĩoneke tondũ tũramũthigari ũcio aramũrathire. Aikari aya matetetie honge cia ũgitĩri nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kwagarara ihoto ciao, kuona atĩ mwanake ũyũ ndararĩ mwĩkinaĩ hĩndĩ ararĩ puru-inĩ kũrĩa marahithũkĩirwo nĩ maabithaa ya mathaa-inĩ ma ũtukũ. Arabũrĩrwo rithathi abo ĩrumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Ĩyo nĩ ndeto tũkorire twarigwa ndeto njĩ na magigi. Rĩu ithuĩ twamaka rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrarigwa nderĩte mwei. Nderi ndeuru na mundu nderi ndongitaga arorirwe ndui ni borithi meani thigari iratoyire kamwana kara kega muno gwitu. Alafu musingo uria urarathanire ni maũĩ musingo ucio urarathanire turenda kiboto tubewe mundu ucio ararathire mwana witu. We are very bitter. Ton matiranyite ya imbuna no kairathenjwa na guku na thiguku ni ciana citu maroraga. Andũ a family ya Derek Gacoki maugĩte atĩ mwana wa ndararĩ na mahĩtia, kuona atĩ thĩna wake ũrarĩ gũkorwo puru-inĩ gũkũ arĩa mareyoneire gĩko gĩkĩ makiuga atĩ abithaa ũyũ aranathũkirie rithathi maita matatũ. Bau kila bugeta kwa mbawan Kĩanda rĩu thigari irambi kwĩnga tandũ kũu rĩu bamũchama ũcio athire kũrĩa mabati-inĩ anĩ atharũge aroka arabũrwa rithathi. After kũbũrwa rithathi manda mwambie kuga mbu. Nĩ mwanake ũrĩa ũratanyagwo gũthiĩ kuongerera mathomo make mwaka-inĩ ũyũ. Ndĩramwethagira nginya mbia thi cukuru no ndĩwĩra nĩ ndabũrũra thimũ nderwa ndengere Kĩrĩgũ ya general. Ndathi ndona nĩ brother yakwa abũrĩtwo rithathi ya kĩongo na akĩbũrwa ararĩ wĩra-inĩ wake. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa borithi, abithaa ũyũ nĩ aikĩtio ngono na nĩ arahũngwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi. Mwĩrĩ wa Gacoki ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanda Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.